Gatha cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni ria kinya ithaa rira ngukwirita hau kabere ati ithaa riri ria kinya nigukorwo ngikurehera mutungatiri na ningwiraga kaingi ati o muthenya wa kiumia ngurehagira atungatiri matiganite atungatiri maitiriirio maguta ni Ngai nigetha makohe mwihoko na kirigiriro na matigirire no amenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi na muthenya wa umuthi ngagikena muno na ngatika muno ni tondu kuma o kuria mwena wa Kajiado nikuo mutungatiri witu oimite muthenya wa umuthi etagwo Bishop Kamau na muthenya wa umuthi ni njui ati ni ari na kiugo giaku kia mwihoko na ni ari na kaundu egukwiraga egutuma ugie na kirigiriro we ukinyete muico kana we uraigwa toritohirwo ni muturire muno ni tondu nie muoroto wakwa ukoragwo tu uri wa gukuhe kirigiriro ni tondu ni nyendaga uture matuko maingi na nyone ugitherema. No mbere ndaguririkania ati ungienda kwaraniria na ithue no uhuthire namba iyo urona TV ni yaku 0721 890 311 na no thie kwa Facebook utwaririe kuhitukira page itagwo Gikuyu Television nake mutungatiri ni ari tuhe namba yake na ni ari twira kuria onekaga ni ria kwa die ndiracenjia njitagwo Makombe Pilot na riu korwo wanjitikiria no ngorwo nginyita mutungatiri ugeni nigetha atugeithie tumumenya makiria na ningi atwire muthenya wa umuthiri hĩndĩ ndiramwirire ni egukari niki kiu Ngai arekirire thiine wake. Bishop Kamau, yes kwero atia ni kwega muno Mr. Makombe. Mwathani agocwo. Amen amen. Karibu kwa Gikuyu TV. Asante. Na ngehoka Kajiado ni kwega. Kajiado ni kwega. Na kwena thayo muingi muno. Niki mwatukiria Kajiado. Tugikuria iria ni ringi. Tondu gwitu ni kurithira turithagia na ng'ondu tigire kuo. No ngiuka ndugukiria nginya kanyama. Na njiguaga kanyama gaku ni kega muno. Ni kega muno tondu ni thank you muno. Ni ndakena tondu wa guka ngugwita no getikira guka ukaima o kuria Kajiado no goka nigetha tukorwo tukihunjiria andu aya matwirораgira koguo amukire ngatho ciakwa na ngatho cia Gikuyu TV koguo Ngai akurathime muno na itana kuria kiuria kingiona kimweri reke nguhe kanya gaka wambe urore kamera yaku haria nigetha ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV ira maritwa maku na kuria hunjagia ritwa ria kanitha no twirire nginya haria kanitha uri tondu thutha ni tuguka kanitha-ini niguo ni o toguo uga Mr. Makombe ni njitagwo Bishop Kamau na ningenagira Ngai ni tondu wa kunjita na kunyamura niguo no itana kinya gukorwo ngitwo ni Ngai ri tondu ndiagiciaritwo ndi muhunjia no ni ndakurite ngiigua ngoro yakwa no yendete Ngai niguo na ngikorwo mahinda maria ndagikuraga ni ndahote gukorwo ngithie thukuru na ngithoma kothi ya computer science na ngituika mwarimu wa college na ngikorwo ngithomithia no ndirio wira-ini uria ngicoka no ho Ngai acokire no aragiria ngoro yakwa na no ndaigua nyendete Ngai muno ngiuma hau ngiuma kuu arimu-ini ngithii ngiandikwo kambuni ngiruta wira na Unilever niguo ngikorwo ngiendia indo no ndire hau ningi ngiuma hau ngithii ngiiga biacara ciakwa riu ngianjia kurani business niguo no ndire omirutire-ini ya wira ri reke njuge gutiari kwega muno tondu na unomea wi kijana nini na tu mbeca no urakiona no urakinyua waganu wathe no urakiwona na ugakorwo nginya ni gwakinyite hakuhi thero nikuo mucii ndarikia wira ndirara thero riu ngahingurwo na ndianyitagwo ndagiragwo rucini riu ni makimenyete riu ndiri ihinda-ini riu mucii ngiona mucii ni wathira mucii ni wanyaririka ni mucii munini na mutumia wakwa nginya ni andiga twana twakwa twiri ni twathie riu ndiri hau ngirite uguo na gukirio ni njohi ici tondu nicio ndagituite cia kunyumagiriria gukirite uguo ndaiguire undu ungi woka ngoro-ini yakwa ngiona kaba ingitiga horo uyu na njoke njethe Ngai wakwa ni gukorwo ni ndoni he Ngai hena mwihoko na hindi ndatonyire gucoka ikinya-ini ria guthii gucaria Ngai ni ndakorire na muthuri umwe twamenyanite o mirutire-ini ya wira na ni ndamukorire na akinjitikira na akindwara arire irinda gwa kanitha-ini na ngimwira ni ndeririria Ngai na ni ngwenda kuhonoka ona ndiahonokeire kanitha-ini ndahonokeire gwake nyumba na kwari rucini thinacara tondu ndakirarite nyuite na ngako ndirwo niri muno na ndete kirigiriro tondu mucii ni muthiru riu niho Ngai agithire ngihonokera gwake na hau ngianjiriria ugutungatira yani gukorwo ngithi kanitha no ni no nyumbure na njuge atiriri ona kumbura mwathani ri ndaumburite ndi
heavy muno ona ni anjuragia kana ni ndamenya uria ndireka ona ni anjuragia kana ciugo icio ndaumbura ni gucirikana no ngimura ndiraria na kurio ndiraria nyumite ngoro-ini thi anduma ni ndauma na riu ni ndatua guka utheri-ini ni ngikenagira Ngai to kuma hau ire yari mutwe yathira yacokire thutha na kuma hau nginyita makinya ma Ngai ni yanjiri kundera na ritana rire ria Ngai rikianjia komera ngithii uguo thiete nderekete nginya ngicoka ngijoini riu ningi guthoma uhoro wa Ngai na ringi Roho Mutheru nake agakinyongerera ugi uria wa iguru riu kuma hau ngithii uguo ngithii ndwikanitie na nginya muthe twi nawe ningenagira Ngai ku ni njwe mundu ni umaga nduma-ini na nduma ni cokaga na thutha na ihinda ria utuku ni cokaga na thutha bata ni matua maria me ngoro-ini yaku bata ni atiriri ti kuhuriririo urahuriririo niwe wakinya mugambo wa muoyo aria meciria-ini na wike ithabu wite mucamanio wa ngoro wone kuria umite na wone kuria uri na wone kuria urathii ku bata kiri ngiuga ni atiriri muoyo ri wi thiini wa mundu na gikuo ri gi thiini wa mundu we ni guthama gikuo-ini uke muoyo-ini tondu gikuo ri ni ciiko iria ciothe Ngai athuire naguo muoyo ni ciiko iria Ngai endete koguo itua rima ngoro-ini na waritua utahinyiriirio na utahuririirio ni kuri na gutoria amen ndakira ni tondu wa wira ucio wa ngoro yaku na ucio ni wira ungituma andu aingi muno macokerere Ngai ni wira ungituma andu aingi muno mahonoke na tutanaingira kiugo-ini ri ni kwenda ututaririe kanitha uria witagwo na kuria hunjagia na uria kanitha witagwo ni ndungataga na kanitha witagwo the firstborn of the Holy Spirit na ngoragwo na kigongona gitagwo Jehova Emmanuel ni tondu twina igongona ndiganu no tucietanagia na maritwa ma Ngai riu ni ndungataga na kigongona gi Kajiado no the headline ni the firstborn of the Holy Spirit ni kanitha wa marigithathi maria maciaritwo ni Roho Mutheru kana muzaliwa wa kwanza wa Roho Mtakatifu riu ni ngoragwo na kigongona kiria gi Kajiado gitagwo Emmanuel na o wakinyo Kajiado umite na Nairobi ri hahe kambuni ino ya cumbiri ino ha mugithi uri ha cumbiri ndugutira ukiingira tauni thiini o haha uguo hena gabara ga tiri ngaikurukite karorete kwa dio na niko gathia kaharo-ini ka ndege riu wanjie guikuruka uguo ri ni tuge ni ta magana meri uguo kana cia gukinya biu ndi haha uguo thengio muno ndakena ni tondu riu mundu wothe wi kure mwena wa Kajiado ni ekumenya ni ekwihariria riu ni ona tugithia na mbere na kihunjio ni gukorwa kihariria nigetha oke kanitha-ini nigetha thaa 4 tukoragwo tukiingira thaa 4-ini niguo twanjagiriria nigetha tukambiriria mahoya gikinya thaa 4:30 riu tugakianjiriria guthina mutaratara wa ibada koguo thaa 4 tugucemania nao kanitha-ini thengio muno na riu no nyende utwire tondu hindi ndiragwitire na ndirakwira ni guka no uragitikira guka ni njui ni urahoire Ngai no uramuria kiria uguka kwira andu ake na ni njui muthenya wa umuthi eroreri ni metereire muno kuigua uria Ngai arenda na miturire yao na koguo no nyende ugikorwo ugitwira muthenya wa umuthi ri ni kiugo kiriku kiu kiratuhe mwihoko riu muthenya wa muthi Mr. Makumbi o toguo twauga ri hindi Ngai akoretwo akindongoria ri na Ngai akoretwo akindeithia ngoro yakwa ri ni kuri undu umwe Ngai arekete menye andu aria twicokete he Ngai ni tukoretwo tuikarite ihinda-ini ria kugia na mwihoko na o muthenya na kiria ndina kio muno haha ri muno ni kuririkania andu a Ngai tondu aingi turi ahunjirie na twina hunjia makanitha-ini ona no turaririo ni Ngai ona no nyonaga ukiina Mr. Makumbi na ni nyonaga ugitwariria na rwimbo ruria ugitucokia he Ngai na ugatuhetiriria muno kou ndungata cia Ngai ni nyingi ikoretwo ikiariria andu a Ngai utuku na muthenya riu ri uria ingiuga ni atiriri hindi tukoretwo twi ihinda-ini ria gucaria Ngai ri ni tukoretwo na ciugo nyingi muno ciumite he Ngai ituhete mwihoko na ituhete kirigiriro no ni ingienda umuthi tuone atiriri mwihoko uyu twina guo ri na mwihoko na kirigiriro giki ri kingikinyanira atia ni tondu ingi ni maikarite ihinda inene mena mwihoko ona angi makenda gucoka thutha ona angi makona ta mereirwo horo tagakinya ona angi ni maikarite merigiriire muno na makona ta kirigiriro giki gikinyire muico ona makona tondu uyu
utari kinyanira koguo hindi ria Ngai arandeithagia ri ni njuge guokuhia atiriri ni ndirathaithite Ngai na ndoragia Ngai uri andu ake already mena mwihoko na mena kirigiriro to ni moi Ngai no ni kege magukinyukia atia mwihoko uyu gioka gukinyanira handu hau hena bata muno tondu nigetha angimatie gutuika agucoka na thutha ona angimatie kuona ta meta Ngai utaturaga no uringira muthikiriria wakwa wa Gikuyu TV haria hothe ariri ni ngwenda mamenye atiriri mwihoko kindu kia mbere mundu ria tungiuga ena mwihoko ni mundu wina Ngai thiini wake ona mundu ria tungiuga ena kirigiriro ni mundu ria wina Ngai thiini wake no andu aingi ni maigaga mwihoko indo-ini cia thi no ucio tiguo witagwo mwihoko ona ungikorwo wina ndege ona wina meri iyo tio witagwo mwihoko tuoka ungai-ini mwihoko ni kuga atia ni Ngai atonye thiini wakwa riu nie ndagia mwihoko kugia kirigiriro ni kuga atia ti ndirigirire ngari ona ti ndirigirire indo cia thi kugia na mwihoko na kirigiriro ni gwenda muthikiriria wakwa mwende haria hothe ari amenye mwihoko ni kugia Ngai na kirigiriro ni kugia Ngai kiu ni kio ingenda mambe mamenye koguo uria uturite mwihoko-ini mamenye kundeithia ucio ndari na mwihoko ona uria uturite ugite my brother ni muthigari handu fulani ati niwe ndihokete ucio nditagwo mwihoko na nikio marakinya kunoga na makona undu uria tatariguo ona uria wihokete mundu wa nyina kana mwana wa nyina ni ndagitari handu ucio makombe witu ndari na mwihoko ona uria wihokete kawira igite ndari na mwihoko kou ni ndira twambe tuthere atiriri meciria-ini ma muthikiriria witu ri mwihoko ni kugia Ngai mwihoko ni kugia na uhoro wa muoyo uhoro uria umite kanua-ini ka Ngai utonye nyama-ini ciaku ngo meciria-ini maku ucio ni mundu wina mwihoko nena rucio acuthiriirie nena kindu etereire no mwihoki mugunda mwihoki ng'ombe ona ungiuka gwitu kanjia andu migunda ni minene ona ni yo ikaigana rimwe makombe itu ndu mwihoko uria muthiru we koguo ka mwihoko-ini ni ngwenda twikire meciria-ini mathikiriria itu na erori itu haria hothe mari ati mwihoko ni kugia Ngai meciria mena Ngai mena mwihoko ngoro ina Ngai ina mwihoko ngoro iria iyukitie kiugo giki kia Ngai ina mwihoko ngoro iria itiaga mugambo wa Ngai ina mwihoko koguo no nyambe njuge uguo mwihoko ni gwenda tuigwe niguo cio thengi muno Bishop na riu no gwitikiria tuthie mwe kwa mwe kiugo-ini nigetha tukihunjiria andu aya ni tondu he undu mataukwo he mundu utagutaukitwo na riu ni ataukwo mwihoko ni ki tondu andu aingi ni makoretwo makihoka andu ao makihoka indo makihoka mawira na nginya makihoka kuria maikaraga kwi andu mehokaga nginya kuria maikaraga makaiga ati kuu tuikaraga kuria nie njikaraga kuu gutiri ukora gutiri maundu moru kuu ni kundu kwega muno no ni mamenya atiriri mwihoko wi hari Ngai mwihoko ni hari Ngai hau ni hega muno mamenye tondu kio marakinya makenda kunoga na riu nigetha twanjiririe kuona mundu uyu wina mwihoko ikinya riake na nigetha riu mwihoko wake ri uke gukinyanira tondu ningi ni kuri uguo twauga ni kuri merigagirira na makehoka thi ni tio mwihoko koguo nake ri twamenya mundu wina mwihoko ni uria wina Ngai na ni uria wina Kristo thiini wake riu kuma hau ri mundu uyu ri niwe ungiuka awagia Ngai thiini waku na wagia Kristo thiini waku mundu ucio riu niwe ungiuka kuhingirio kiria rigagirira he Ngai no ti njikare nja wa Ngai no ni ndirigagirira Ngai ti njikare nja wa Ngai no ni ndirigagirira kiria kiuma kwa Ngai aca Ngai ndaruagirira mundu nja wa mundu Ngai aruagirira mundu thiini wa mundu ni tondu kuma kiambiriria ri Ngai ombite mundu ature thiini wa mundu mehia nimo matumite Ngai age gutura thiini wa mundu no Ngai ndombite aikarage koneria na age koneno no aguikagirie hinya aguteithagie wi haria no nduri njira-ini yake hau niho aingi marorira marenda kiria kiuma kwi Ngai no ti Ngai marenda ti Ngai amatonye no ni kiria kiuma kwi Ngai kimatonye ti magie Ngai ni magie kiria kiuma kwi Ngai hau matikinyanira na ni megukura ihinda rikuma
marituhira muno riu tungioka maandiko-ini ma Ngai ri he undu mwe ngwamba ingira tobe tumenye na he undu mwe ingenda muthikiriria witu wa Gikuyu TV haria hothe ari ambe amenye hindi iria ndungata ya Ngai nigetha tutonye haria guka muno ngihingirio mwihoko na no Ngai angirugama nake na no Ngai angirwirira hindi ndungata ya Ngai Johana ya guragirio thiini wa Roho Mutheru ri thiini wa Johana 1 o kwambiriria haria mwari wa mbere ri hena kiugo ki hau kiugaga atiriri o kiambiriria ri uhoro wari okuo naguo uhoro watuire o hari Ngai onaguo uhoro wari o Ngai koguo ri he kindu renda muthikiriria witu ambe amenye na nyite muno kwi mundu uturaga erigagirira Ngai ukauma iguru ria matumaya he mundu uturaga erigagirira Ngai uikaraga kilomita itakinyirikaga no ni hari undu mwe ndenda tubere meciria-ini maitu maandiko ma Ngai marauga atiriri o kiambiriria ri uhoro wari okuo naguo uhoro watuire hari Ngai onaguo uhoro wari o Ngai koguo he undu mwe ndiramenya na kiugo kiu Ngai uyu wethagwo no cuthagiririo ni andu ka Ngai wakumbire agicoka agigutiga weru-ini agithii akihitha kundu atonagwo ucio tiwe Ngai Ngai ndekire uguo tondu andu aingi merigagirira ta Ngai wathire ta kauma thabari no ti uguo tondu maandiko marauga atiriri uhoro uyu wari he Ngai uhoro watuire he Ngai no uhoro niguo Ngai koguo umuthi makumbiri ndina ingikunyitithia nyita ibuku riu ngwire unyite uhoro ucio umuthi ngurie kiuria ni unyitite Ngai na moko ndenda unyite kiugo giki twambe tuke haria marahitiria turauga atiriri o kiambiriria ri uhoro wari okuo uhoro uyu wa Ngai wari okuo naguo uhoro watuire o hari Ngai uhoro waturaga he Ngai na ningi uhoro uyu wari o Ngai uhoro uyu wari o Ngai ko uhoro uyu no ni Ngai bas makombe ni anyitete Ngai makombe ni na Ngai koguo no Ngai uyu magiethaga iguru ria maturi ni uriku Ngai wa mombire kimatiga weru-ini ni uriku Ngai wa mehithire ri matura metagirira agoka ri ni uriku nikio ndenda gukwira atiriri uhoro uyu niguo Ngai uhoro uyu wa wamukira ni wamukira Ngai uhoro uyu wa mera thiini waku ni wagia Ngai uhoro uyu wa wenda ni wenda Ngai uhoro wagia ngoro-ini yaku thiini ni wagia Ngai to maandiko matura uhoro uyu niguo Ngai koguo ni ngwenda kwira muthikiriria witu atiriri haria hothe ariri ni atige gucaria Ngai ta wehithire irima-ini ni atige gucaria Ngai ta wehithire ngurunga-ini ambe amenye atiriri uhoro uyu niguo Ngai na koguo awenda ri Ngai ucio aturaga erigagirira ri ni agia nake uhoro uyu wa mutonya thiini wake na urumirire ri ni arumirira Ngai koguo ni atige guikara ihinda-ini rihana ta Ngai wathire ta Ngai utonekaga ta Ngai utendaga andu ake ta Ngai utiganiirie aria mari ake ti uguo uhoro makombe witu na ni ngwenda muthikiriria witu haria hothe ari athomereinio wega thiini wa Roho Mutheru tondu andu aingi kiria mekite ni kuma roho-ini magacoka mwiri-ini twethe Ngai na mwiri no Ngai ndari mwiri-ini Ngai e roho-ini koguo kiugo giki ndenda mataukwo atiriri raini ringi ingienda mamenye nigetha mwihoko wao ukinyanire na kiria macaragia mone uhoro uyu niguo Ngai na koguo uria utiaga ni atia Ngai uria ugiaga naguo agiaga Ngai no uria uregaga aregaga Ngai no uria umenaga amenaga Ngai tatiga utuigua kiugo kia Ngai nikio yauga uhoro uyu wari o Ngai koguo onwe Ngai na ni ikarite na ithwe no angiona ni ukuona makuite uhoro uyu no mundu aragana we guoko-ini ona ararumana we guoko-ini ona aracinira uria ungi maandiko ma Ngai no uhoro wa Ngai wi hau to ndaraumenya na ndarautaukwo no ni ngwenda mamenye haria hothe mari uhoro niguo Ngai na niwe matura merigiriire koguo merigagirira kindu menakio mehokaga kindu menakio metagirira tari guka gigoka no ni kiaumire iguru na makinengerwo makere nakio koguo ndirenda mambe moke hau uhoro niguo Ngai ni mauthome ni mareke marutwo ni mareke mahunjirio mautaukwo mawende maumenye maurumirire ni matonya
nitwanyitana kugo turauga atiriri tareke tuigwe muhari wa keri ucio uhoro ri ni agituire hari Ngai o kiambiriria uhoro uyu watuire he Ngai kuma kiambiriria kugo ona itombetwo uhoro wari he Ngai ona thinu itombetwo uhoro wari he Ngai kugo ingienda uhoro uyu no unyonie ona fedha icio magite dhahabu icio magite tondu wari ho nginya kiambiriria o no unyonie haria ciaigirwo uyu no unyonie kirathimo giakwa haria kiri uyu no unyonie haria utonga wakwa ri uyu no unyonie haria uturo ri tondu wari ku kinya kiambiriria kugo ni wanyonire ngiumbu ni wamenyire ngiukathi ona ni umenyete ngiumathi kugo uhoro inginyita ndwarane naguo ndutue murata nie ni ndatoria na ni menyete na ni matoria kugo ni ngienda moke uhoro-ini uyu tondu wari ku kuma kiambiriria no uhoro niguo Ngai ningi mwai wa gatatu gatwira atiriri indo ciothe ikigia ciageire na undu wake ati indo ciothe igiaga kugera hari uhoro uyu indo ciothe iria tuonaga na iria tutonaga ciageire kugera uhoro-ini uyu koguo aingiri ni turamona ni mekunjire muno ni mathinikire muno ni makaire muno ni macaire muno ni indo magire no indo ici matie ciona matari no uhoro uyu tondu mandiko matura indo ciothe ikigia ciageire na undu wake koguo kuria giothe ungienda kugia makombe witu no ugie ungiuka hari uhoro uyu aiko ni thayu wenda kugia ungitonya uhoro-ini uyu no ugie thayu ungikoni muoyo wenda kugia utonye horo-ini uyu no ugie muoyo kugo no cio na mucio wake no agite muoyo na ni uthirite muno ni atige guikara tu amakite ni eki atiriri oke horo-ini uyu na thayu ni ukugia gwake thayu ndwenda gwo thoko ona ndwenda gwo kuri andu wetha gwo haha uhoro wa utonya kiu uragite no agia to cio de ciumaga uhoro-ini uriku uhoro-ini uyu kugo ndira muthikiriria witu atiriri haria othe ari angiuka uhoro-ini uyu wa mbere twerwo niguo Ngai na ningi uhoro twerwo ciothe igiaga kugera uhoro-ini uyu koguo uhoro maramuka kana makaonyita no huthu niguo icio ciothe maturaga merigireire niguo icio ciothe maturaga methaga niwe mwene koguo ni megucigia moko uhoro-ini uriku moke uhoro-ini uyu matige uhoro wa cucu atarie mami aturaga ni mwari wa maitu ni tata tondu maumite uhoro-ini uria ungimaguna magathie ciegwatio nona riu mundu atira tiga ni mami ri tiga itathomire tiguthoma ni uhoro uyu urendwo uke hariguo wone ki wendaga koguo ti tata ti mami icio ni ciegwatio tiete ni baba wekire tiga mami atari na hau ni ndenda maume muno tondu ni mohetwo muno na gutura meragwo tiga ni ng'ania tiga ni neighbor tiga ni jirani icio itikumateithia na mwihoko wao tugakinya na kirigiro kiao gitikarugama koguo no uria uka hari uhoro uyu arerwo atiriri indo ciothe ikigia ciageire na undu wake koguo kiu magite ti mamu wao tumite kiu magite ti andu wao ona ti jirani ni kwaga guka gutonya uhoro-ini uyu tonya uhoro-ini uyu na matonya uhoro-ini uyu ciothe ni ikugia icio magite koguo ni ndirenda mamenye na manyite muno ati Ngai e hamwe nao na Ngai ndathuire mundu na ni amunete njira ni mundu urarega guthera mugunda wa meciria mbegu ya meciria-ini niyo ina bata meciria mararirio ni Ngai meciria marate utongorio ni Ngai na gutauka uhoro uyu ni tondu mandiko ma Ngai marauga atiriri ati indo ciothe ikigia ciageire na undu wake na kindu o giothe kiria kigite gutire kiageire we atari ho ona kimwe ona indo ciothe iria igite gutire ona kimwe kiageire uyu atari ho niguo riu ri ingicoka ngwigwatirire atia ndigiuke hari uyu utumaga ciothe ige aiko ni thayu uyu niwe utumaga kugie aiko ni gikeno uyu niwe utumaga kugie aiko ni indo ona aiko ni ureri wa ciana ciaku ona aiko ni mwakire wa mucii ni ugiaga no karugama hari uria ukite horo-ini uyu riu ri ni ngenda mambe moke thaini-ini iria kumenya muno guka uhoro-ini uyu to niguo Ngai hena undu umwe nguongerera muthikiriria witu wa Gikuyu TV hari ari ni to ni mwende muno ni Ngai no uri aiguite ta ngoro yake cokete thiri umuthi ni ngwenda yambatire ona ungiwikarite miaka na mahinda manene erigagirira Ngai na akona ta Ngai athire na ndokaga ni ngwenda amenye umuthi hena muraini wi ha ngwenda turuge muhari wa 12 o hau Johana 1:12 yugaga atiriri na waria othe mamwitikirire nao aria othe mamwitikirire nio aria mehokete ritwa riake acio akimahotithia gutuika ciana cia Ngai
Koguo haena mundu ndero menye umuthi makombe mandiko muga atiriri nao aria othe mamwitikirire aria othe metikagira uhoro uyu aria othe metikagira mugambo uyu he kindu mahotithagio mandiko maruga atiriri nao aria othe mamwitikirire nio aria mehokete ritwa ria Ngai acio akamahotithia gutuika ciana cia Ngai hau hena undu ndirenda uria wothe wihokaga uhoro uyu na akawenda na akauma thutha na akautungatira ni umuhotithagia gutuika mwana wa Ngai hau no Kristo augaga atiriri no mwaka uciarwo rita ria keri koguo no mwaka mundu aciarwo ria keri na aciaragwo ni uhoro uyu kuwitikia kureka utonye ukunuke no menye no tonye thiini wake koguo nigetha meke atia nigetha magie no horo cio maciarwo ni horo uyu matuike ciana cia Ngai koguo ri ucio waciarwo ni horo uyu ri agatuika mwana wa Ngai to wamukira ugagutua mwana wa Ngai nigetha tutengere ihenya tuthie haria tuone urio ciaritwo ni Ngai kiugo gikauga atiriri ni toi ati mundu o wothe urio ciaritwo ni Ngai ndehagia koguo urio ciaritwo ni horo uyu mehia ni moranagwo na mehia ni motho ya mundu na Ngai mehia ni matumaga mwihoko wa mundu Ngai ndakauhingie mehia ni matumaga mundu na kirigiro giake na Ngai kia gukinyanira no ni turona uria waciarwo ni horo uyu ri na hau twathoma Johana 12 ri wetikira uhoro uguciaraga nginya nyama ciaku igatuika cia mwana wa Ngai meciria maku magatuika ma mwana wa Ngai ni turenda atia mwihoko wao ukinyanire kirigiro kiao gikinyanire nikio meru atiriri ni tui ati o mundu wothe uria ciaritwo ni Ngai ndehagia indi uria waciarirwo ni Ngai ni amuikaragia koguo uhoro uyu wamukira uguciaraga ugatuika mwana wa Ngai nikio ndakwira atiriri ndiratugata na kanitha retu atia the firstborn of the Holy Spirit ucio uciaritwo ni Roho Mutheru tondu kiugo giki ni kio roho riu ni ndakure haria atumanjitwo uria uciaritwo ni roho nigetha njuke uciaritwo ni Ngai no uria uciaritwo ni Ngai arerwo atia ni tui ati mundu o wothe uria uciaritwo mundu ti muraika ni tui ati mundu o wothe uria uciaritwo ni Ngai ndehagia mehia ni meheraga indi uria waciarirwo ni Ngai ni amuikaragia na ake uria muru ndangimuhutia marahutio ni uru ni kwa gwitikira guciarwo ni uhoro mauru mau mothe maikarire ni kwa guciarwo ni uhoro mundu waciarwo ni Ngai tugithi kurikiriria thiini wa kiugo kia Isaya 41 nigetha muthikiriria witu tucamanie kanitha-ini na nigetha tuhote guthii na mbere hau hangi mundu ucio waciarwo ni Ngai nendo horo uyu ri thiini wa Isaya 41 muhari wa 10 yugaga atiriri tiga gwitigira ni gukondi hamwe nawe tiga gwitigira ni gukondi hamwe nawe no uyu we atiga gwitigira ni uyu witikirire uhoro uyu watonya thiini wake na wa muciara atuika mundu muciare ni Ngai niwe orerwo atiri ni mandiko nigetha unabii wa Isaya uhinge mundu uria ungihingirwo ni uhoro uyu no nabii uyu ni uria uciaritwo ni uhoro ni akerwo atiriri tiga gwitigira ni gukondi hamwe nawe menya umake ni undu ni nie Ngai waku ni ngukuongerera hinya uhoro niguo urakwehereria kumaka uhoro niguo urakuongerera hinya ona ningi ukauga titheru ni ndiguteithagia na titheru ni ndigutiragirira na guoko gwakwa kwa urio wa uthingu no ucio wikaga macio ni Ngai na tuona Ngai no ni uhoro uyu koguo uhoro uyu makombe witu ni undu wa muthikiriria witu mwende wona endo uhoro uyu umutonye to niguo Ngai ni uri mutiragirira ni uri muteithagia ni ukumunyita no mukiria hari ari ona ikwe murimu-ini ni agutirirwo ni uhoro uyu ni ukumuhe hinya na ni agukira uyu ni utoragia mirimu ni utoragia thina thank you Bishop na ndagika citu cierekeire guthira tigia ndagika igiri tu na uhoro uyu ni ukiagerire muno ndaigua ta tungitinda haha tiga ni undu wa mawatho na mitaratara tungiaikaranga ni tondu undu ucio ni uraikira andu aingi muno na ngagikena ni tondu hindi ria andu aya manjirораgira marateithika nikio gikeno giakwa no riu ngwiciria turi irariria muthenya ungi nigetha tuthie na mbere ni tondu kiugo kiu ni kirathi kiingirite wega muno na gikara thima andu aingi no riu no nginya tugitirihe nigetha tugitikiria andu angi makingire mitambo-ini koguo ni ngwenda turirikanie kuria uhunjagia na maritwa maku o ringi na utwathire kanitha-ini kuria tungiuka o ringi muthikiriria wa Gikuyu TV ni ngwirire o ringi njitagwo Bishop Kamau
na ndungataga na kanitha wa the firstborn of the Holy Spirit na ngoragwo haria Kajiado town wakinya tu o hau ukiingira Kajiado town umete na Nairobi ni ukuona bara ya teri ithia gwa dio na nduguthie mita nyingi ni less than 200 meters ni thi wa mita 200 na woka hau ni ukungora muthenya wa Jumaine ni ndinda ku mahoya na rio Ngai akurehe tukahoya ngima tukiaragia kiugo kia Ngai na nigetha magayo horo uyu to tuona niguo Ngai ona muthenya wa Ramithi ni ndindaga kuo muthenya wothe ni undu aria mena marabatara mahoya ona marenda gubundithio na kumenyithio makinya ma Ngai ni ndindaga nao uguo ngioka Tuesday ungioka wakana ni ukungora naguo Sunday ngoragwo kuo mathaa me mothe twanjagia thainya tugathie riu nginya haria Ngai ariuga riu nginya haria Ngai guturekereria thengio muno Bishop na nigetha turikirerie nguhoya tunyongerero ndagika imwe utuhe namba yaku ya thimu na tucoke turikirerie na ihoya ni namba yakwa ya thimu ni 07 15 79 65 69 na mathaa mothe 24 micokere namba yakwa ringi muthikiriria mwega mwende wa Gikuyu TV namba yakwa ringi ni 07 15 79 65 69 thengio muno Bishop ndingwenda tugitirihe nigetha tukihoere andu aya nigetha mokire moime mathie kanitha-ini niguo reke tuthie mbere ya Ngai Ngai mwega Ngai muhokeku mutheru wa Israeli muthamaki mwega ni twatia thakame yaku Jesu iria waitire mutharabaini ni twatia ritwa riaku itheru na twatia roho waku mutheru ni tumenyete wega thakame yaku igitonya kuri andu aya yaku Ngai o haria hothe mari muthamaki mwega thakame yaku ni kuhunjia horo mwega naguo horo uria wanahunjia wa uru ni shaitani na thu ciao ni menyete ni ukwehera umuthi ritwa riaku Jesu ni riega ni ritoragia gikuna kwa ngoma ni menyete ni rigutoria gikuo giothe kiramahotete ona uru othe ramaikarire ritwa riaku rirahotanira roho waku ni mwega akimehumba ta nguo kuria manehumbwo ni mauru reke roho waku mutheru amehumbe ni menyete wega Ngai wauga ati kiugo giaku nikio we Ngai reke kimakinyire o kuria mothe mari baba kiugo giaku to wauga ni we Ngai na ni we kiugo kiu reke riu utonye meciria-ini mao utonye ngoro-ini ciao na miturire-ini yao wauga ciothe ni igiaga hari ori ni njui ni ukumagarura baba wauga muthamaki horo waku ni uciaraga mundu na agatuika mwana waku Ngai reke maciarwo ni kiugo giaku matuike ciana ciaku cia kirikaniro wauga uria ciarite ndehagia magitagire mamenyagirire no mekage maundu mega naguo muthenya wa mothe undehete muthamaki thiini wa station ino ya Gikuyu TV muthamaki ndagwete kirathimo iguru ria ndungata ciothe iria urehete no kamura ni undu wa wira baba marathime no mahingurire njira ciao ndatugeria station ino na thakame yaku Jesu ndamitugeria na ritwa na roho waku mutheru matheremie no makinyi ituri ciothe cia thi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia Amen. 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 Thank you muno Bishop. Ngai wa moya kurathime. Wagicoka kuria Kajiado utugeithanirie. Na ngani ndiuka kuu nigetha ngirie nyama yaku. Karibu sana. Ndiuka kuu na nginywa iria riu atwira ni ringi. Na ndakena muno ni tondu wa uhoro uyu. Ona mundu agia kuririkana kindu kingi. Aririkane uhoro uyu. Uhoro uyu niguo Ngai. Thank you. No wagutonya no agia Ngai. Ndiye kana ungiakigeithia family. Tukirekereria tu kuongereza kendithate kegeithie mutumia wakwa haria mwena wa Kajiado etagwo Miri wa Njiru ni mutumia nyendete to ni anyitagirira utungata-ini na agatuma hote gukinyukira Ngai anjitire ona ngeithie twana twakwa ndi muthuri na twana tutatu ndina wa Irimo ndina wa Njiru na ndi ona Njambi koguo ni ndamageithio nao na ngikuriganirwo ndina bishop wenzangu aria tutungataga nao bishop Ikayore tagwo Irimo ndamugeithia muno ya bishop Igitengera gukimanire ndamugeithia na bishop ngitagwo Mika murata wakwa reke ndio ni ngidamugeithia muno na kanitha wothe haria ndungataga haria hothe mari ona itura na bururi wa Kenya ni ndamugeithia thengio Ngai amarathime Ngai akurathime thengio ndakena mwiroreri ni twakena ni tondu oguo wetikira guikarania na ithuĩ guku gwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu riu ni kumira turaimira nigetha twitikirie andu megwitwo DJ Lions nao makiingire mena mundu gwitwo Koi nao magitindike mathaa maigana ona na ni twacokia ngatho ni tondu oguo wetikira gutuhe matu maku na watuhe mathaa maku na mahinda maku na ni njui ati uhoro ucio ni wa kuingira kana uhoro uyu ni wa kuingira na ni wamenya uhoro uyu wa kuingira thiini waku gutiri kindu ukabatara wage nie ngetwo Makumbi Pilot nie ni kumira ndiroimira na no nyende tugie kariko andu aria megukorwo kuria mwena wa Mwiki crusade-ini ya Bishop Jeremiah Waweru tugucemania kuu na ningi no tugucemania kundu gwitagwo Ruiru Stadium kuria igongona-ini ria mundu gwitwo Ben Githae
na gũkũ mĩtambo-inĩ tũgacoka gũcemania mũthenya wa rũciũ cihanda thaa 5 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga kenga. Ũgĩe na Sunday njega, nĩtũkwendete, Ngai wa moyo arokũrathima. Thank you Bishop. Thank you. Barikiwa. Amen, amen. God bless you too. Amen. Amen.